Kanitha wira witu ti kwira mundu ekuthura u no ni gutara andu mathurane na ugi na ungai na tondu turenda mutongoria uria gututongoria miaka ingi 5 riu tutikathure muici tondu twathura muici athi kuiya mbeca citu tutina kiboto kia kunegena tondu ithu twamuthurire na nie ndiruga tutikathure kiama ni tuthure mutongoria tondu ni nomination imwe itirari fair irari na ukora na ungumania. Riu amwara marabeiro tigiti ni ciama tutingiuga ati ni ithu turamathurire marathurirwo ni andu mangi. Riu kamweke gitu ga kwithurira mutongoria ni gaka. Riu ni tuthure mutongoria uria turone ni gututongoria na ni gutuma maendeleo matukinyirire na mbeca citu itikurira na kou na tuthure mundu ari ukaga kuri ithui tutigathure mundu tutakona. Andu akirinyaga metikire guikara na thayu matikabitanie ni undu wa siasa na twitikiria ara maretia kura metie kura na tutikathukie micemanio ya andu tutigathi kuthukia kuthararia micemanio ya andu aria angi na kumugiria wakondu kwenda kuigua uria mundu aruga we tigana nake thi ukarute wira waku. Riu ni tuikare na thayu na tuthurane na thayu tumenye tutina Kirinyaga ingi tigo ino tutina Mwea ingi tigo ino tutina wondi ingi tigo ino. Riu ni tumenyerere bururi witu tumenye no gutugutura ona thutha wa mweri wa kanana mweri 9 twathurana no tuguthie na mbere guikara guku. Kirinyaga kwina andu mena mitugo itari mega marabai mwana citu njovi makero thiei mukagiririe atongoria aria maroka kuboya kura. Ni haki ya mundu wothe kurugama aboe kura muingi ni wo kandita maini no mekwenda kube kura na no njuge atiriri andu acio mareka ndeto iyo ni turamakodemu biu matige mitugo iyo. Kirinyaga turenda thayu turenda tuoneke ta kaunti iria ingi andu maraboya kura na thayu na makendeka na makonania ugima no kuganiriria ni kuonania we are not matured politically na koguo ndiramoria na gitio tubeane gitio kiu gacoka ngagwa na Anita deputy governor thiini wa Jubilee tutinaga ithurano koguo andu marekire kindu kiretwa consensus na riria turathire gucira ndina makuo moko matheri ni turathire na ndaretera andu akwa na supporters particularly andu amoya ni ndamaretera nuthu ya thirikari ndacoka ndatuika ni ngutuika deputy governor na ngoro ndi minister wa finance. In other words gutire mbeca ikagayo Kirinyaga nditekumenya na aria mariaga mangiciria kwananga mbia cia kaunti ya Kirinyaga ni ngukorwo baria ngirega nacio. Koguo ndiramuthaitha mwitikire muthure Ndambiri na Kibiro nigetha tutuike akumutungata na thutha wa miaka 5 ni inyu mugatwira either tuthie na mbere kana tuikare. Ni ndamuthaitha mutuboere muno na mwitikire particularly inyu andu amoya mutikauge ni mwate giti ugai twina kio tondu mwina thirikari nuthu. Ndamuthaitha ringi mwitikire gututhura.